Tafarira ya waki wa ceceni cia wonjoria ya muigana wa ciringi mirioni 500 mugunda-ini wa Waruhiu gicigo-ini gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu ni yambiriirie kunyitithio thinga kuria tanyitwo kunyitithania arimi, iganda hamwe na thoko itiganite cia kiwonjoria. Tafarira ino iria igacirithitio ni thirikari ya kaunti ya Kiambu unyitaniri-ini na thirikari nene igukorwo igiakwo mugunda-ini wa eka 10. Akiaria hindi ya kuruguria mihang'o ya waki uyu, gavana wa kaunti ino Kimani Wamatangi ni ugite thirikari nene ni iranire kuheana ciringi mirioni 250 iria ikuhuthika kugacirithia tafarira ino, guku nayo thirikari yake kiruta ciringi mirioni 250 kuma bajeti-ini ya mwaka wa 2024 na 2025. Giki kiganda giothe kiarika na ndiakirehire guku ni kwaga gwa gutwara, ndakirehire guku ni undu wa gwika mathabu maria magirire, to ni njui kiganda gi guku wa mbere guku andu a Githunguri nio arimi muno makiria. Wamatangi ni ugite ceceni ici ni guteithiriria kugacirithia urimi wa matunda matiganite, mboga hamwe na mithemba ingi itiganite ya irio. Tondu riu irio ciaku we urikoragwo wina matua meri, no uthondeke kana ni ugutwara thoko ya Githunguri ira turaka, to ni raka thoko nene muno, kana tware no haha maiko naho ni ndiraka thoko. Giki kiganda gikirika barabara ino yothe turamithondeka nginya hutie rami haria korwo barabara njega, tucoke tumihure matawa yothe ukienda guthie ni barabara ya muthenya na guku area no kwagire, ithe tutigukorwo turutite wira mwega. Ceceni ici itanyitwo kuguna arimi a miena ya Githunguri, Gatundu ya Rugongo, Kiambu, Kiamba, Limuru hamwe na sub-county ya Arari. Kiria kirendio haria ikorobia rimwe ukendia guku ati ritwarwo kuria thoko riendio ciringi 7 kana 10, haha ririumaga ciringi 30 ikorobia rimwe. Tondu maya haha ni magutwara Ruraya, nikio turaka kiganda giki nigetha wira wa mwarehe irio cia migunda igathondekwo, igathambio, igekirwo bagiti-ini, igekirwo kuria firiji-ini, igekirwo lebo, ikoima haha igathie kwendio thoko cia Ruraya. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a.